Bwana asifiwe. Mwathani akumio. Njĩtagwo Apostle John Paul, nĩnjũĩ mũnjũĩ na ũrĩa ũtanjũĩ ũguo nĩguo njĩtagwo. Nĩngũnyiha mũno nĩ tondũ wa ciugo cia waria cũcũ na Ngai akũrathime. Na Ngai arakũiga matukũ maingĩ mũno nĩgetha ũkenere kĩrathimo kĩa mwana ũyũ. Ona niĩ ndarerwo nĩ cũcũ witũ na thĩna mũingĩ mũno, no ĩroragĩrwo rũkũ-inĩ ĩkaga kũigana. Nĩngwenda gũtĩĩa Ngai nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ. Ndikwenda tũrĩe mahinda maingĩ tondũ mathaa nĩ mathiu na tũtikũhunjia, ngwenda twĩke kĩndũ gĩtagwo benediction scriptures then tũhoe so that tũkonclude ũguo na nĩgetha cũcũ nake tũtikamũgie mũno tondũ mahoya makoragwo magĩkĩra seal ũndũ ũrĩa ũgwĩkagwo nĩ tondũ maandĩko mauga thĩinĩ wa Ahibirania. Naguo ũndũ wothe wĩtĩkanĩtio na rĩtwa rĩa Ngai, ũndũ ũcio Ngai nĩawĩkagĩra hinya. Nĩkĩo ndona arĩ wega mũno kũhoya kana kwĩra Ngai ũrĩa tũkũmwĩra cũcũ arĩ o haha, tondũ harĩa mwana ũyũ akinyĩte nĩ effort yake nene mũno ĩrĩa ekĩte nĩgetha amũkinyie haha. Ũguo ngwenda tũtue kanya kau ka ndagĩka itarĩ nyingĩ nĩgetha twĩke ũguo. Jadi ada hujan mau kawate, ya hujan mau kawate, kau hujan, akak hujan akak ina rego. Noni ada lagi kau hujan, to wake up benediction scriptures, then to hold so that we can control. Mana aku ni demo ada kamu na susu, na demo kota mana mena data Sarah di hari-hari, itu ni wahai aku, nanti untuk kateri wahai kenaru aku, anak cari Oyo akia kurudika video nekoragwo ngikona no nĩ harĩ kangĩ gagĩkagĩri disturbing kangĩ aranyitĩte ciku njuĩrĩ magĩetha kabrada na ndiũĩ kana nĩmwakonire. Ngai aramũteithia mũkone harĩa karĩ. Ngwenda gũthoma maandĩko marĩ thĩinĩ wa Thama na ĩno ĩtagwo benediction scripture. Ndirĩ na time ya gũtarĩria what is that, but next time I will. Thĩinĩ wa Thama 33 mũhari wa 17. Mwathani agĩkĩra Musa atĩrĩ, nĩngwĩka ũguo wothe amu wee nĩngũĩ wega mũno ona ngakenagio nĩwe. Cũcũ Ngai nĩagwĩka oro ũguo woria nĩ tondũ nĩakũĩ wega na nĩakenagio nĩwe. Nĩkĩo gĩkwekĩrire na ũrĩa wetungumanĩrie ũgĩkinyia mwana ũyũ haha, it will never be in vain. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa Isaia naguo ũhoro ũyũ nĩngwenda ũthikĩrĩrie Kairũ. Ningĩ nĩngũheana ndũrĩrĩ ng'ima nĩguo nguoye muoyo waku. Nĩgũkorwo wĩ kĩndũ kĩa goro maitho-inĩ makwa. Nĩngwendete na ngagũtũgĩria, tiga gwĩtigĩra ndĩ hamwe nawe. Mwathani nĩagũtũma toguo mũthĩ kwagĩa na standstill nĩ tondũ waku. Jehova Ngai nĩagũtũma ona kũgĩe na standstill makĩria, andũ magĩgũthikĩrĩria, andũ magĩgwĩkĩrĩra na andũ magĩkenera ũndũ ũrĩa ũreka. Rĩu ningĩ ndũgetigĩre nĩ tondũ Jehova Ngai arĩ hamwe nawe. Ũcio wakũheire that calling, ũcio wakũheire that talent nĩagũgũtwara beyond what you can even expect. Hallelujah. Rĩu ngwenda tũhoe so that we can conclude. Wanda mũthigati wa kũiga time. Mũkwenda kũhoya tũrũgamĩte kana mũkwenda mũhoya mũtũkirĩtie maru? Ũkwenda atĩa cũcũ? He rwĩmbo tũinaga no rũinĩtwo nĩ Mũmĩrũ na to congratulate the son because of the much effort that you have done to make him what he is today. Tugaga
kana nikega gatuma nigererio kana nikamenyerwo kaugirwo ngemi nituge nikega kana nikega gatuma nigererio kana nikamenyerwo nikana dime nituge nikega kana nikega gatuma nigererio kana nikana soso gatuma umuthi kiungano gitugane haha nikana gatuma ukene gikeno kiwakena ona no kana gatuma umuthi nitwacamania nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩa Ngai nikana gegũtũma ũguo maugire nĩ gakarũgamia mũciĩ waku to mũciĩ gakarũgamia cũcũ na ngũkwĩra ta mũtungatĩri kana mũthĩnjĩri to mũciĩ gakũrũgamia gekũrũgamia rũciaro rwanyu na karũgamie itũũra rĩanyu na mũthiĩ mwandĩke ũhoro ũcio handũ tondũ he mũthenya mũkandirikania. Amen. Ũguo ngwenda tũhoe ũrĩa mũkwenda mũrũgamĩte no tũkũhoya ũturĩtie maru no tũkũhoya atungatĩri arĩa tũkire na inyuĩ ũkaya timu ya mũndũ gwĩtwo Wakairu Acaru nĩ ngwendete ndarutie kuona hĩndĩ ya Central Cinema warigia ndarutania nawe hĩndĩ ya macani nĩ ndĩmwendete. I love you so much dada Sara. Actually ndũraga page-inĩ ciake nĩ kangenagia mũno kana gaka and this one secret ngwenda gũkwĩra Kairu ya kahuni gaka nĩ kendete Ngai mũno na kahuni gaka gakehotaga kwa Ngai tũra kwa Ngai kana gaitũ ikara kwa Ngai na Ngai rũto mũno nĩ akeheo milioni we ũkaheo mũgwanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũguo gakwĩra o mamenyekire thutha wa mwaka we wamenyekana mwaka you are going far. Ngai anokũhe ihenya torĩa aheire magũrũ ma Elija ihenya agĩtegera gũkĩra ndigiri cia mũthamaki Ahabu gĩkorwo ũguo nĩguo atariĩ. Nĩngwenda kũmũhoera nĩgetha mũtigae mũno na tũngĩkĩrũgama ona ithuĩ no wega nĩgetha ithuothe tũneane nyũmba ĩno kwa Ngai kwĩgwatanĩra. Tũgatutikana mũgũkĩrũgama ũguo mũrũgamĩte kama nĩ mũgũkĩenda kũrũgama ta andũ me mũbango-inĩ wa Ngai na cũcũ nĩ ndakena nĩwe na Ngai witũ akũrathime Ngai witũ atware ciana ici ciaku haraihu. Nĩ tũkũnyiha mũno mũthĩnjĩri ũrĩnda hwaĩ-inĩ ũyũ mwerũ kĩgongona gĩtheru nĩ tondũ wa tha ciaku na wega ona ũtugi waku wa mwanya. Mwathani tũtuĩkaga kĩrĩa twanatuĩka nĩ tondũ wa kwenda gwaku tũtoragia mbara nĩ tondũ wa kwenda gwaku rĩu ningĩ maũndũ maitũ makinyanagĩra nĩ ũndũ wa tha ciaku. Mwathani we ũtarĩ ho thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ gũtirĩ ũndũ tũngĩhota gwĩka. Nĩ tũgũgũtĩĩa mũno nĩ tondũ wa bamĩrĩ ĩno ĩnyihĩte haha nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩmwe tu gĩa kũneanwo kũrĩ we nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nĩ harĩ ũndũ tũrenda gũkũria twĩ ngwatanĩro ĩmwe niĩ na atungatĩri arĩa me haha na arĩa othe monganĩte gũkũ athuri na atumia anake ona airĩtu. Ngai wakwa nyita mwana ũyũ guoko maandĩko maku mauga ũrĩ hamwe nake nĩ ũmũĩ ũkamwĩkĩrĩra ona ũkamũtũgĩria. Rĩu ningĩ ndagetigĩre nĩ tondũ gũtũra ũtwaranĩte hamwe nake atĩrĩrĩ kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ mahinda marĩa mwana ũyũ erire cũwe ekũhũthĩra thimũ ĩmũhe mbeca ti kwaria aririe tu o ta mũndũ. Nĩ harĩ ũndũ tũrenda gwĩtĩkia ta kĩũngano gĩkĩ twĩ haha nĩwe waririe ũrĩ thĩinĩ wa meciria na ngoro ona kanua gake na ta rora wone atĩ nĩ wĩkĩte ũguo mũtheri wa Isiraeli. Nĩ harĩ ũndũ ngwenda gũthaitha mũno hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ harĩ natũrĩtio na tongoretio nĩwe Ngai wakwa nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ndũkananagio nĩ Kairu na nĩ tondũ ithuĩ andũ arĩa mombire na rũkũngũ rwa thĩ rĩmwe nĩ twananoga ona kana tũgatũgũga rĩmwe nĩ twanatindĩrũka ona rĩngĩ tũgakora tũgwĩte. Mwathani ndũkananoge nĩ mwana ũyũ angĩkagwa ndũkananoge
muoe na uhoreri. Angigati ndukana noge munyitere na uhoreri. Angikama njira-ini ciaku ndukana noge mucokie na uhoreri. Ndukana uke na kungi muthĩnjĩri ũrĩ tha. Na tondũ mũciari wake agũthaitha Ngai, ĩtĩkĩra Mwathani ciugo icio cigĩe na hinya. Na kuona ugĩte thĩinĩ wa maandĩko maku, naguo ũndũ ũrĩa tũgetĩkanĩria na rĩĩtwa rĩaku Mwathani nĩ ũgoka na ũwĩkĩre hinya. Nĩ harĩ ũndũ tũĩ na twĩtĩkĩtie ona tũkamenya gũtirĩ ũndũ ũtangĩka na gũtirĩ ũndũ ũtangĩhota. Niĩ ndĩ mũira wa ũguo Mwathani, kuona marĩa wĩkĩte ũkahingia Ngai wakwa nĩ maũndũ managagia ngoro ona gwata meciria maitũ. Tũtirĩ twahota gũtarĩria ona kana gũtaũkwo. Wĩ Ngai wĩkaga maũndũ marĩa matangĩcirio. Nĩ ũndũ wa ũguo nĩ tũrakwĩhokera mũtũũrĩre wa mwana ũyũ. Atĩrĩrĩ gatũrũme ka ũthingu, nĩ anatanya ona nĩ anabanga, nĩ arĩ na kĩoneki ona nĩ arĩ na rĩtana. Atĩrĩrĩ mũthĩnjĩri ũrĩ tha, hihi nĩ harĩa anabanga gũkinya, hihi nĩ harĩ ũrĩa anabanga gwĩka, no nĩ harĩ ũndũ tũrakũhoya ũmũthĩ. We warũĩrĩire Joshua na ũgĩtũmania ũrĩ hau ndũgamĩa hotane mbara. Mwathani, mahinda marĩa mwana ũyũ akabatara ũteithio, mahinda marĩa akabatara kũingĩra handũ, mahinda marĩa akabatara ũteithio wa mũndũ, mahinda marĩa akabatara kũnyitwo guoko, Jehova tũmanaga Mwathani. Nĩ wega Ngai nĩ wamũteithia ũmũthĩ, nĩ wega Jehova nĩ wamuonia wendo waku, nĩ wega Ngai nĩ wamuonia tha ciaku. Atĩrĩrĩ gatũrũme ka Ngai, thiĩ na mbere na kũmwĩka wega, thiĩ na mbere na kũmũhĩmbĩria na tha ciaku. Ũtugi na wega waku mũthĩnjĩri ũrĩ tha, reke cimũtũũrie na imũrĩithie hamwe na ũguo bamĩrĩ na mĩrathime ĩ yothe. Ngai wakwa meke wega na ũmĩhũrĩrie ũtugi waku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũguo cũcũ wa mwana amũrerire, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũguo wamũhotithirie gwĩka. Rĩu ningĩ nĩ tũrakwĩra nĩ thengiũ Mwathani nĩ tondũ maũndũ marĩa ũbangĩte gwĩka, maũndũ marĩa mwana ũyũ egwĩka, maũndũ marĩa mwana ũyũ egũkinyanĩria mũciĩ wao kũrĩ njiarwa ciao na itũũra rĩao nĩ marĩa ona cũwe ateciragia nĩ ageka. Nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩmwe mũthĩnjĩri ũrĩ tha, nĩ ũrĩ hinya na nĩ wĩkaga ũrĩa erire Musa ciugo hũthũ mũno. Mahinda marĩa agũkaire Ngai wa Isiraeli, Aisiraeli marirĩte mũno ona magakaya, mbũtũ ya Farao ĩmaumĩte thutha na mbere yao nĩ iria rĩrarĩ ho. Ũramwĩrire atambũrũkie rũthanju rũrĩa ararĩ naruo na gatagatĩ ka iria nĩ kũragĩire na njĩra. Mwana ũyũ nĩ anyitĩte rũthanju na nĩruo kĩheo kĩrĩa ũmũhete. Mwana ũyũ nĩ anyitĩte rũthanju nĩguo itana rĩrĩa arĩ narĩo. Atĩrĩrĩ mũthĩnjĩri ũrĩ tha, rũthanju rũu reke rũmũtware kũraihu, rũthanju rũu reke rũmũtemere njĩra, reke ingĩre kũrĩ ingĩ matarĩ maingĩra, reke acemanie na andũ aingĩ mũthamaki, reke acemanie na anene Mwathani, reke arĩanĩre na thamaki nĩ tondũ nĩ ũmũnengerete rũthanju Ngai. Kuona we mũtheru Ngai wakwa na ũguo nĩguo ũtariĩ. Rathima kĩũngano gĩothe kĩũnganĩre haha nĩ ũndũ wa mwana ũyũ. Rathima bamĩrĩ yothe ya online mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Ngai wakwa acio monete arĩ wega manyitĩrĩre kĩoneki kĩa mwana ũyũ na mahoya na ũndũ ũrĩa ũteithĩtie mũndũ. Jehova marathime na ũmeke wega. Naguo mũthenya ũyũ ndũkanatuĩke wa tũhũ, reke ũtũũre ũrĩ kĩririkano kũrĩ Kairu Mwathani na kũrĩ andũ arĩa othe mathomana o haha ũmũthĩ na arĩa othe marĩ online thĩinĩ wa rĩĩtwa na thakame ya Jesũ. Nĩ tũkwenda gũkĩrokera mũtũũrĩre wa mwana ũyũ moko-inĩ maku Ngai ngĩhoya mũthuthĩre ta kana kanini ka rũkenge. Ũtekũnoga gatũrũme ka Ngai mũnyite guoko na ũmuonie njĩra, muonererie njĩra Mwathani, ndũkanareke akahetwo nĩ nduma ya mũcukani. Ĩndĩ ũtheri waku Jehova Ngai reke ũtũũre ũmwarĩirie. Neema yaku Ngai wakwa, favor yaku kĩgongona gĩa thayũ ĩrĩa ĩtangĩmenyeka ũrĩa ĩtariĩ, reke ĩtwarane na mwana ũyũ. Maandĩko maku maugaga atĩrĩrĩ Ngai, nĩ kũrarĩ na mĩtaratara ya gũthiĩ kwa mũthamaki, no nĩ tondũ wa hinya waku Ngai, nĩ tondũ nĩ ũrarĩkĩtie gwathana Esta athiĩ mbere ya mũthamaki. Maandĩko maku maugaga atĩrĩrĩ, nĩ gwĩtĩkĩrĩka arĩa etĩkĩrĩkire. Mwathani, cũwe wa mwana ũyũ nĩ harĩ ciugo akũhoya, nĩ tondũ ti ithuĩ era tatungati kuona tũrĩ andũ na tũrĩ andũ tũrĩ mĩro yaku ya wĩra. Nĩwe era mũthĩnjĩri ũrĩ tha, nĩ tũĩ matũ maku nĩ maigua, nĩ tũĩ nĩ wamwĩtĩka Mwathani. Rĩu ningĩ nĩ tũĩ nĩ weka na nĩ wahingia, na o ũguo ahoya noguo ũkũmũhingĩria tondũ nĩ ũmũĩ wega. Mwathani, korwo tũrakũhingĩte
Leo kinya hende ya bega kote. Na tukina ndimo na wega na utudu wa kukai. Sige hamwe na family ino. Na nitwanya inde na ya muri na ya muamodari. Beni wane tuanada kama daria Jesu. Nitwahoya na nitwatekia ogwo. Amen. God bless you so much. Ngai twamuhathime amwikewe. Ipado. So muna kagoria tukasiagai na anamzenia kama Kristo yake era na maana